Atumia is all about kwĩnyihia. Twĩna kĩndũ kana tũtarĩ, rekei twĩnyihie na nĩ tũkuona matunda mau. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama. Niĩ njĩtagwo Wanjũgũ, Wanjũgũ nĩ Mũnjirũ, Mũnjirũ mbarĩ ya Moya. Ndĩ Mũnjirũ wa mwĩrĩ ũmwe, nyumĩte itũra rĩa Nyĩrĩ, na nĩ nyendete kwaria cia ũndũire, na ndeto iria itũ affect aga ithuĩ o mũthenya as a community, na makĩria mũno ithuĩ atumia. Thĩinĩ wa gwĩciria gwakwa rĩ, nĩ ngĩaga na ciũria nyingĩ mũno, na ngagĩa na gwĩcokera mũno kũringana na phases cia ages iria ngoretwo niĩ ngĩ transit kana ngĩgerera. Ngeyũria mũtumia wa ũmũthĩ rĩ, nĩ hatũhĩtĩirie mũno kana nĩ hatũtereire raini? Ona tũkĩendaga kũrũnga maũndũ mũno, nĩ twambaga tũgeciria harĩa tũgũcoka na thutha na tũrore maũndũ mũno harĩa twatereire. Ta rĩu nĩ ndĩyũragia ũhoro wa ũreri, na mostly ngeyũria korwo niĩ nĩ ndonete mũndũ wa kũnjĩra ũhoro wa age and transit, gũ transit age na ũrĩa ĩ affect aga mwana wa mũtumia, nĩ ingĩakenete mũno tondũ nĩ phase cingĩatũmire njage gweterera. Therefore ngeyũria ithuĩ atumia rĩ, nĩ tũgĩaga na time ya kũruta airĩtu aitũ, tondũ njaragia cia atumia tondũ nĩcio njũĩ mũno. Nĩ tũgĩaga na time ya kwarĩria airĩtu aitũ hĩndĩ ĩrĩa marakũra na ũhoro wa transit ya age, na ũhoro wa kwenda rĩngĩ mũndũ kũgĩa na mũciĩ wake, na rĩngĩ mũndũ gũkorwo akĩgĩa na twana. Nĩ kaũndũ niĩ itarĩ ndona thĩinĩ wa community mũno, karĩa tũtakoragwo tũkĩrongoreria. Therefore tũgakora airĩtu nĩ marakinya thĩinĩ wa ages rĩngĩ cia mĩaka 30, makagĩa na regrets, rĩngĩ nĩ magĩire ciana, rĩngĩ nĩ magire athuri. Nĩkĩ? Tondũ na harĩa kĩambĩrĩria rĩ, aciari aitũ nĩ mariganĩirwo phase ĩyo ya gũtwĩkĩra awareness tondũ phase icio nĩ makĩgereire. Ngĩrĩkia kũrora ta age ya 18, age ya kuma mĩaka 18 nginya 27, mũirĩtu agĩkũra nĩ age athakaga nayo mũno na nĩ age atamenyaga nĩ ĩkũmũ affect such that mũirĩtu arĩ mĩaka 20, mĩaka 18 nginya 27 rĩ, nĩrĩo arũgarũgaga mũno, agakorwo rĩngĩ nĩ arakĩona mũndũrũme ũyũ agagĩcenjia ndahana ũrĩa arenda, agakĩoya ũyũ ũngĩ agakĩona ndahana ũrĩa arenda, agakĩoya and so forth. Mũirĩtu agagĩkorwo agĩgĩtera mũriha mũno hau tondũ akoragwo agĩcamacama, reke njuge gũcamacama tondũ nĩ Gĩkũyũ cararũkũ. Mũirĩtu akoragwo agĩcamacama, agagĩcamacama, agagĩcamacama nginya agagĩkorererwo nĩ age ya 27 nginya 28. Mũirĩtu arĩ age ya 27 to 28 rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ danger zone. Tondũ thaa icio nĩrĩo onaga niĩ nĩ nyumire age ya gũcamacama, nĩ ngorereirwo nĩ airĩtu a mĩaka 20, I'm no longer in the market, ndirĩ ndĩrona mũndũrũme ũrenda kũhikia, ũngĩtwara kĩndũ gwitũ. Age ĩyo ĩgakorwo ĩna a very shaky season tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũrakĩenda kũhika, aciari nĩ marakĩrigwo nĩ atĩa, mwana wakwa ndarandehera ona gacũcũ, ndaranyonia ona mwanake mendaine. Therefore age ĩyo ĩgakorwo ĩna pressure mũno. Twauma age ya 27 nginya 28 tũkaingĩra age ya 29 to 31. Age ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ shaky, almost, almost very shaky. Na njaragia maũndũ maya nĩ tondũ ndionire mũndũ wa kũnjĩra, na nĩ njiguaga ruo mũno tondũ ingĩamenyire ũhoro wa age na kĩrĩa gĩtũmaga na kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia agwe mũno thĩinĩ wa maica make na kwaga kũmenya mũtumia season, life yake nĩ ĩkoragwo ĩ seasonal tondũ mũtumia amuvaga na age, mũthuri ndataragĩrwo tondũ ona mũthuri wa mĩaka 90 no ume na hau nja na akome na kairĩtu na magĩe mwana. Wewe mũtumia wa mĩaka 50 rĩ, thaa ingĩ you struggle so much to get kids nĩ tondũ wa kĩ? Wa kwaga kũmenya transition ĩyo ya age. Mĩaka ya 30, ya kuma 28 nginya 31, mũirĩtu hau nĩho aingagĩra, agakorwo na guoya mũno na agakorwo akĩenda o mũndũrũme o wothe angĩkora. Na thaa icio nĩ tũkoragwo tũgĩetha arũme bitter, mũndũrũme ũngĩkũiguĩra tha, mũndũrũme ũngĩkũ handle any man. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ haha nĩ ũtuĩkire shaky mũno, aciari nĩ marakũria nĩkĩ, thaa icio phase ĩyo nĩ ũkoragwo ũteng'eretio nĩ age mũno, wonaga ndũgĩte kana, ndũrĩ na mũciĩ na ndũrĩ na kĩndũ. Koguo ũkaingĩra ta depression, yeah, ũgakorwo wĩna ihinda rĩritũ mũno. Thĩinĩ wa kuma age ĩyo tũingĩraga age ya 31st to 35. Age ĩyo nayo pressure ĩkambambatĩra. Ũgakĩona age ĩyo rĩngĩ biũ biũ ndũrĩ ũragĩa mwana, you make wrong choices, you get married abrupt. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ age nĩ ĩgũteng'eririe mũno na nĩ ũrarora hĩ marika makwa nĩ mandigire, mĩaka nĩyo ĩyo. Mũtumia nĩ amakaga mũno hĩndĩ ĩrĩa arĩ age ya 30s to 40s. Tondũ nĩ wonaga hau nĩho maica maku marũgamĩire mũno. Na ũngĩaga gũkorwo ũkinyĩte ikĩro cigana ũna thĩinĩ wa maica wonaga you are losing it. So age ĩyo is very dangerous. Na wonaga rĩu o mũndũrũme wothe any alpha, any beta, o ũrĩa gekĩra ring on it. Thĩinĩ wa age ĩyo bado nĩrĩo tũhonokaga mũno tũgagĩcoka na kanitha tũkambĩrĩria kũhunjia ũkona ũrĩa tũkarikĩra thĩinĩ wa kiugo mũno tũkona rĩu nĩ kwa Ngai kwega tondũ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũgagĩikara kanitha tũgakĩambĩrĩria kuga Bible verse, tũkambĩrĩria kuga ũrĩa athuri marĩ oru arũme nĩ ngui matũciarithagia magatũte. Because of why? Nĩ tondũ nĩ twathakire na age ĩrĩa ĩna harĩa mbere without knowing tondũ tũtiarĩ na andũ a gũtũhe awareness. Wauma age ya 31 to 35 ũkaingĩra age ya 36 to 40. Age ĩyo ĩtagwo no man's land. Arũme aingĩ matiendaga atumia a mĩaka ĩyo tondũ mũndũrũme akoragwo agĩ figure out mũndũ ũyũ nĩ kũnjiarĩra akũnjiarĩra ĩ, nĩ mĩaka igana tũgũikara nake ĩ, nĩ ngenge tũkwambĩrĩria kũrera nake. So it's a very, very dangerous phase. Mũtumia akoragwo arucĩte hope. Rĩu ndarahika agakĩona rĩu ethe o mũthuri o wothe agĩe twana akindĩrie ererere twana. Those phases is because of why? Tondũ nĩ twathakire mũno na age ĩrĩa ya mĩaka 18 nginya 27 ĩrĩa twathakire mũno tũkĩonaga tũrĩ ona kahinda tũrĩ o wega nĩ tũkuona arũme a gũtwenda. No nĩ wakĩona wakinyia mĩaka 36 nginya 40 yetwo no man's land nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme ona wa kũinũkia kwa ũragio rĩu ũyũ rĩ mũtumia mũkũrũ ũũ warehe you know that is the language that is in the society, yeah? Kũmenererio nĩ ũkũmenererio nĩ ũkwaga kũiyũkio na njĩra ĩrĩa njega tondũ marona ningĩ mwana wao nĩ akĩhikia mũtumia mũkũrũ mũno. Therefore nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyana harĩa thutha rĩ tũgekora nĩ twetukanirie mũno. Twauma age ya 40 tũthiaga age ya 41 to 55. Ĩyo nĩ age ya cougar. Age ĩyo nĩyo mũndũ ũgwĩtwo Karanja akwaragia ũhoro wayo. Atumia mathiangĩte mĩaka nĩ marakoma na tũmwana tũnini. So therefore wĩ cougar no ũgũre mũndũrũme tondũ wĩna mbia na wĩna ciana na ndũrenda gũciara anymore. So ũrenda mũndũrũme wa comfort. Thĩinĩ wa ages icio ciothe rĩ nĩ iratuonia gũtirĩ handũ thĩinĩ wa maica ma mũtumia agaga gũkorwo akĩenda mũthuri. Thĩinĩ wa phases icio ciothe gũtirĩ handũ mũtumia oranagwo na mũthuri thĩinĩ wa maica make. Therefore age-inĩ ĩyo ũgakĩgũra tũhũni ũgagĩtuĩka rĩngĩ ũgagĩthiĩ gũgĩtuĩka a very good side chick. Side chick ũtendaga maũndũ maingĩ tondũ we ũkĩendaga maybe ũgĩkomwo nawe gwĩ satisfy. Because that phase you get really depressed and you get really lonely. Let nobody lie to you. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ombagwo thĩinĩ wa thĩ ĩno, ombagĩrwo mũthuri arĩ companionship yake nginya gũkua. Mũtumia thĩinĩ wa phase ĩyo nĩ akoragwo arĩ na loneliness extreme. Tondũ nĩ aroraga rĩu ciana rĩngĩ iria akĩgĩire nĩ ikũrĩte, mwana nĩ athire, nĩ ahikire, ndarĩ na mũndũ wa gũtũmatũma hau, ndarĩ na mũndũ wa kwarĩria. So mũtumia ekorwo arĩ depressed mũno. So therefore njaragia ũhoro wa age tondũ nĩ nyonete na njĩra nene nĩ affectaga airĩtu aitũ na tũgakorwo rĩngĩ in the society tũgĩtera maũndũ maingĩ mũno as much as we want men, we want to get married and we want families. So ithuĩ twĩ ta atumia rĩ nĩ tũgĩaga na time ya gũthomithia airĩtu aitũ kũma take face to face tondũ nĩ maũndũ tũkĩgereire. Ũkamwĩra kairĩtu gakwa mĩaka ĩno na ĩno rĩ ndũkanahiye gũthaka nayo ĩ tondũ mĩaka ĩno nĩho ũgatera. As much as nĩ wendaga kũnjiara na nĩ wendaga tũingĩhe thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ ĩ kairĩtu gakwa ndũkanathake na phases ici cia age tondũ wona wakũra nĩ ũkaga gwa kũrora. Yeah? Na mostly nĩ tuonaga thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ tiga mũirĩtu ũkorirwo wĩna kĩndũ nĩ hinya mũno atumia gũikarania nyũmba atumia aingĩ kana atumia erĩ rĩngĩ we na maitũguo ũgagĩkora nĩ mũrahĩtanĩria. Especially ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra kana ũtekũrehe kanyamũ, maitũguo nĩ akũnegenagĩria nginya cumbĩ ũraitĩka, na cumbĩ nĩguo wĩ raithi mũno. Tondũ wa kĩ? Because you are intruding her space. Na mũtumia is meant to stay in her own space. Rĩu mamu wanyu onaga rĩu we wĩna nyondo nĩ ũmũikarĩrĩire mũno, nĩ arenda onawe ũmweherere, yeah? Ũthiĩ ũgethere maica maku na hau. So therefore, niĩ nĩ ngũ-urge atumia mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramona in the society thaa ici, tũgerie gũkorwo tũgĩthomithia tũirĩtu twitũ nĩgetha tũgerie gũkaba na tũgerie gũthondeka maũndũ marĩa mahĩtanĩte already, tondũ maũndũ nĩ mahĩtanu. Na tũtingĩambia na igũrũ tondũ no tũremwo mũno, not unless people are willing to change. No tũngĩambĩrĩria na haha thĩ, tũirĩtu tũrĩa tũroka 18 years, wona kairĩtu ka mĩaka 18 to gaku, no ũgakarĩria, ũgakera kairĩtu gaka, nĩ ndĩrona biũ biũ nĩ ũrenda mwendwa, no ndũkanathake mũno ĩ, oya ũrĩa mwĩnake ĩ, mwethe kĩrĩa mũgwetha, tũtige kũrora mũno ũhoro wa material, tondũ rĩu ciana citũ irongoreirie material mũno. Rĩngĩ nĩ tũthomithĩtie ciana citũ airĩtu, tũgagĩthoma mũno, tũkariganĩrwo gũthoma na kũgĩa mbia na gũtĩa mĩciĩ. That is another problem that is in our society. Rĩngĩ atumia mathoma mũno, magĩa kĩndũ kĩao, o mũhĩtanirie hanini kana wĩtirie mũthuri kĩndũ kĩnini gĩa maybe gĩa kũgũra kĩndũ, mũgakĩnegenania mũno, ũgakĩona ndarakinyĩra mahitaji maku na we wĩna kĩndũ, tũgagĩkorwo tũkĩhia mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩ nĩ tũingĩririe nginya alphaness in the marriage, na gũtirĩ mũthuri wendaga gũgĩathwo nĩ mũtumia. All we have seen, athuri arĩa tuonaga, especially thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ, na matiregaga na ũru, nĩ tondũ they want to direct their families na nĩ marenda gũgĩtuĩka agongonia mĩciĩ yao. Therefore ũgagĩkora gũtirĩ athuri aingĩ mendaga gwathwo nĩ atumia. Therefore, hĩndĩ ĩrĩa atumia twagĩa kĩndũ gitũ, tũkambatĩria ũrugarĩ, tũkariganĩrwo nĩ gũtĩa athuri aitũ. Therefore ũgagĩkora rĩu we nĩ ũndũ wa kwaga gũgĩtĩa mũthuri guo, nĩ ũrĩkĩmũticĩra maica, ũgakĩmwĩra rĩu rĩ, gũtirĩ kĩndũ ũheaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ĩ, ona niĩ no hote kwĩrũgamĩrĩra, no ndĩkomborere nyũmba na wone no tũgũthiĩ na mbere na maica maitũ. Na nĩkĩ? Na nĩ kaũndũ kanini mwahĩtanĩirie, ũkĩaga kũremwo nĩ kwĩnyihia. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ ũraigua wĩna ũrugarĩ wa mbeca mũhuko. Thĩinĩ wa ma kaunti ici ingĩ thiangĩte, nĩ thiangĩte maybe Gĩthii, nĩ ũgũthiĩ kwa Baruhia, ũkona atumia acio na nĩ makoragwo na mawĩra mega mũno nginya thirikari-inĩ, na mũtumia ũcio gũtirĩ hĩndĩ arĩ aima mũthuri wake gĩtĩo. In fact, angĩ nginya nĩo makaga mĩciĩ yao, angĩ nĩo mathomithagia nginya mĩciĩ yao, angĩ nginya athuri ao mahikagia atumia, ũgakora ena mũtumia ũngĩ na ndarĩ hĩndĩ arĩ anyarara mũthuri wake, tondũ atumia rĩngĩ maybe Agĩkũyũ-inĩ nĩ tũrigĩtwo mũno. Mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ, wĩra wake tu nĩ gũkũgongonera, hatirĩ maũndũ maingĩ. Ũrĩa ũrathũkũma agoka na kĩndũ nĩ mwega, yeah? But again, we forget to read the signs of times. Therefore, thĩinĩ wa tene atumia nĩ makoragwo na kũhika na gũgakorwo na ng'ũndũ. In the signs of times thaa ici, atumia nĩ twendũcĩtwo thĩinĩ wa mawĩra mũno, tũgĩthomete mũno. So that is the signs of time. Maũndũ matingĩhanana atĩ ng'ũndũ mugage ng'ũndũ nĩ ciathirire, mũrakuga atĩ nĩ tuonete mawĩra nĩkĩ? So harĩa tũronera mawĩra, tũkona mawĩra mega rĩ, hau nĩho tũbatiĩ kũnyitĩrĩra mĩciĩ itũ na mĩciĩ itũ ĩrũgame wega. So thĩinĩ wa atumia nĩ tũbatiĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno, especially in Kikuyu women. Nĩ tũtige kaũndũ gaka ga kũbũcia around. Nĩkĩo tũrekora twĩna ciana itarĩ na maithe, tondũ rĩu mũthuri waku akĩaga wĩra thikũ 2, nĩ ũgũkĩaga kuona tarĩ mũndũ. We wakorwo wĩna kĩrĩa wĩna kĩo, ndũngĩgũra tondũ nĩ wetereire mũthuri guo. We nĩwe ũgũraga cumbĩ, nĩwe ũrĩhaga thitima, nĩwe kila kĩndũ. We take men as an advantage, no? Na athuri aya maybe mena emotions ciao. Rĩngĩ mũndũ nĩ agire mbeca. Ndigwĩciria he mũndũrũme wendaga gũkoma gwake wiki ng'ima atekũhe bamĩrĩ yake ona mũgate. It is sad that we become sadists, tũgakorwo part ya maica mao gũkorwo magĩthũkana mũno. Rĩngĩ mũthuri aga wĩra thikũ 2, tũgakorwo no kũmũruma, we wĩ mũndũrũme wa thaa cigana? Na maybe mũndũ ũcio ena nĩ ara drain emotionally, tũkaga gũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra. Twaga ũgĩ wa gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra athuri aitũ, agathiĩ na mbere na gũkorwo arĩ drained, akagĩa na self esteem ya kwĩmena, akona ona bamĩrĩ ĩyo hatirĩ bata wa ngorwo ndĩ hamwe nayo, kaba ndĩthamĩre thiĩ na kũu kana nyuage ngainũkaga ndĩ mũrĩu, yeah? Kana ngaaga gũthikĩrĩria mũtumia, tondũ ona ndathiĩ na mbere na gũkorwo ngĩmũthikĩrĩria, no kũnuma athiaga na mbere na kũnuma. So therefore tũkaga ũgĩ, athuri arĩa twĩ nao marĩ ega kana marĩ oru, tũkaga gũkorwo na ũmĩrĩru. Eh? Mũthuri arakara oka arĩ mũrakaru, akũnegenera handũ ha ũkunde maĩ wĩkirĩre, nĩ mũbicanire, mwabicana mũgekana ũru, mũgekana ciĩko njũru. Because you really don't know the other side of maybe your man. Ndũĩ nĩho ũngĩmũhutia kana nĩho ũngĩ trigger, agũcamũre rũhĩ. Agũcamũre rũhĩ nawe woe thuburia nake oe banga. Nĩkĩ kĩngĩgiria gĩkuũ kĩonekane? Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ twagire patience ĩrĩa ya kwĩnyihia, ĩrĩa yarĩ na aciari aitũ. Ndonaga aciari aitũ ona mũngĩahĩngĩcanire, maitũguo ahĩngĩcane na mũthee waku, aumaga agathiĩ. Atumia acio amwe nĩ mararaga nginya marigũ-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mamenyaga thirĩ, nĩ mamenyaga ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa gũkira na kwĩnyuĩra maĩ. Na hĩndĩ ĩyo ona ciana nĩ ikũmũria, mami kaĩ baba arĩ mũru atĩa, nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ? Mũtumia akĩmera aca, ũcio nĩ thoguo, tiganai nake nĩ akũhorera nĩ ngoka, inyuĩ inũkai thiĩi mũgakome. No agĩkora mũciĩ ũcio nĩ wagĩthiaga na mbere mũno na nĩ wagĩkũraga na nĩ wagĩaga na ũtonga mũingĩ. Thĩinĩ wa mũthuri ũcio ũkũrũ-inĩ wake, ndakaga gũtambũra mũtumia wake. Nĩ akauga ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũnjiarĩire. Eh? Mũtumia ũyũ nĩwe wanyũmĩrĩirie. Ũgakora mũthuri guo nĩ auga tiga nĩ kũnyũmĩrĩria gwake na mathĩna makwa na ũrimũ wakwa, ndingĩkinyĩte harĩa nginyĩte. Tũkaimwo ũgĩ ũcio, tũkahithĩrwo ũgĩ ũcio na tũkaga kũũmenya. Handũ ha mũtumia gũikara thĩinĩ wa mũciĩ wake, akarongoragĩrio gũthondeka na maũndũ mega. Twĩrutĩte rĩu ciama nĩcio njega, njukũ nĩcio nyingĩ. Ya? Mũtumia handũ amenye ũhoro wa ciana iria aciarĩte cirĩ cia tũirĩtu kana cirĩ cia tũhĩĩ, mũtumia ũcio akĩrĩrĩirie gũchunguza maica ma mwenzake. Ũngĩ nĩ mũtumia mwenzake. Hau nĩho arĩ, hau nĩho arenda kũmenya arĩaga kĩ, anyuaga kĩ na ehumbaga kĩ kana akomaga na ũ. You know? Handũ ha ũrongorerie ũhoro wa ciana ciaku, rĩngĩ okorwo nĩ tũirĩtu ũtũrongorerie maũndũ mega, ũgatũrongoreria mĩciĩ ũtũrute maũndũ. We are taking a lot of time ithuĩ twĩ ta atumia maũndũ-inĩ ma tũhũ. You know? Ũkaga gũkorwo ũkĩoya time yaku enough ya kũrera ciana ciaku na njĩra njega. Tondũ thĩinĩ ngĩrora maica ma tene thĩinĩ wa atumia acio marĩ na hau mbere, nĩ makoragwo na responsibility nene mũno tondũ nĩo wakĩheo ng'ũndũ rĩ, tiwe ũkĩmĩthondeka na ciana ciaku. Nĩ kũrĩ mũthuri wokaga gũkũrĩmithia mũgũnda, muokĩraga mũgathiĩ na ciana ciaku. Nĩ inyuĩ mũrĩrĩmĩra kahũa, nĩ inyuĩ mũrĩka atĩa. Na mũtumia ũcio gũtirĩ handũ bamĩrĩ yake yabĩrire. Tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ augaga nĩ atigĩirwo mawĩra maingĩ. Mũtumia ũcio amĩkaga sure bamĩrĩ yake nĩ yarũgama, mũthuri wake nĩ aikaire wega, thĩinĩ wa maũndũ ma mũgũnda no kũrathiĩ wega, na ndanogaga, na ndaugaga nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ mũndũ. Nĩ akenaga mũno thĩinĩ wa kũrehe bamĩrĩ yake. Na niĩ ndiaiguaga atumia a tene magĩ complain ũrĩa tũ complain aga ũmũthĩ, tondũ nĩ tũ complain aga mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ twarongoririe gũthondekaga ndundu, tũkaragia tuo ndeto iria itaratũteithia. You know? Ndeto iria itaraka mĩciĩ itũ. Rĩngĩ wahĩtĩrio nĩ mũthuri waku ũgathiĩ gwetha mũrataguo. Mũrataguo nake agagĩkũihũria itũra. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ twagire hakiri ya cia kũmenya maũndũ mangĩ nginya matiumagio thĩinĩ wa mũciĩ, maũndũ mangĩ nĩ ma kwaranĩria. Ya? Atumia nĩ twarahũkei na tũrore ũhoro wa rũciũ rwitũ. Tũtige kũrongoreria gũthondeka mũtĩ na igũrũ, tondũ mũtĩ na igũrũ already nĩ ũkũrĩte. Twaga kũhota gwĩka manene mũno. No tũngĩambĩrĩria harĩa roots, twana tũrĩa tũroka, twana tũrĩa tũrakinyia mĩaka, tũrĩa tũrauma standard 8, tũngĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtũnacha na njĩra ĩrĩa njega, thĩinĩ wa generation ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, ti itherũ nĩ tũkuona maciaro. Tondũ ta rĩu ũngĩgeria kwambĩrĩria kũrũa na LGBTQ, nĩ ũrakĩona ũrĩa mwanake aragĩthikirwo nĩ ciana theri. Eh? Ciana ireĩta me, her, anga him, whatever, ũrĩa magĩĩtaga. You know? Ciana itarenda nginya kũhika. Yeah? Nũ ũngĩkena gũkorwo agĩciara mwana wake na ndakamũciara in future kana kaũndũ ta kau. O mũciari wothe akoragwo na ruo rwa mwana wakwa nĩ ndamũciara, nĩ ngenda generation yake akagĩa na mũthuri na aciare, o ũguo ũguo generation tũthiĩ na mbere na gũkũrania. Yeah? How do you feel we wĩ ta mũtumia ũkirĩte mwana waku agĩkwĩra atĩ mimi mami si I have a choice. Eh? Na akũreheire mũhiki hau atĩ nĩ kũhikania marahikania. Mũndũrũme nake taguo akũreheire mũndũrũme ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ kwenda marenda na aragũkiria agakwĩra mami mimi niko na choice yangu. Ya? Mwana ũcio wamwĩra kaũndũ akwĩra nĩ akwĩyũraga. Kwĩ mũciari wendaga, kwĩ mũciari tu ũkomaga ũrĩrĩ ũguo makome na mũrũme agĩe ciana cimwĩkage maũndũ ta mau ma ruo. Wagĩkira wĩ nyũmba weciria ũhoro wa ciana icio ũkarwara. Eh? Tondũ nĩ ciagĩte future yacio. Twathiĩ na mbere ũguo nĩ tũkuona generation ĩngĩ kweli? Nĩ tũgakorwo na njiarano thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ? Ya? Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ twagire time mostly atumia ya kũ mold family citũ. Ya? Ya kuona kairĩtu gaku harĩa karogorera. Eh? Tondũ nĩ ithuĩ tũgĩtindaga na ciana mũno. Kamwana gaku bado nĩ ũkuona harĩa karogorera. Hĩndĩ ĩrĩa mwanake akinya thĩinĩ wa kwenda kũrua, nĩ wonaga mwanake ũcio rĩngĩ ena kairĩtu, onakorwo nĩ arahitha mũno, nĩ ũkuona ena kaũndũ, wamũrora ũguo ũkona mwana waku ena kaũndũ areka, ya, ũgakĩmenya haha nĩho ndũrerete ũru. No hĩndĩ ĩrĩa ũgakora mwana waku atĩ ndendaga, na ũmwĩraga nginya airĩtu acio ti ega na nĩ mwanake waku, what do you expect in the future? Nĩ tũkũgĩa na njiarano thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ? Kaĩ tũtangĩĩrora na tũmenye maũndũ marĩa matũkoniĩ? Eh? Ithuĩ tũrĩ atumia tũtige kũ waste time mũno na kwenda rĩu ũhoro wa maybe nĩ twendirie ũhoro wa gũkorwo tũgĩĩtũgĩria mũno. Eh? Nĩ tũrenda kũiganana na arũme, of which kaũndũ kau gatikoneka thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, tũtigakona tene na tene. Eh? Kaĩ tũtangĩrora na tũrore generation ĩrĩa tũra bring. Angĩkorwo aciari aitũ nĩ magũire na kwaga gũtũthomithia ũhoro wa transition ya age na kĩ, ithuĩ kaĩ tũtangĩthoma na twambĩrĩrie gwĩka ũguo. It's about me and transforming myself and where I am. Ya? Ndige kũrora mũtumia ũrĩa ũngĩ ũrĩa areka, nyambĩrĩrie na gwakwa, ũcio ũngĩ nake ambĩrĩrie na gwake. Nĩ rĩ maica matarĩcenjia? No twarora naĩ ng'ania ndekaga ũguo, niĩ ndĩreka nĩkĩ? Ya? Mũtumia we ũkaga kwĩrora, mũtumia wa ng'ania nĩ athiaga kanitha, niĩ ndĩrathiĩ kĩrĩra-inĩ. Ũkona arĩa marathiĩ kanitha ta marĩ ega mũno, ũkaga kũmenya kĩrĩra kĩu ũrathiĩ gũthoma nĩkĩo gĩkũruta ciana ciaku mĩtugo. Ya? Na hau noho ũrĩmenyera gwĩka magongona na kuonia tũirĩtu twaku kana tũhĩĩ twaku ũhoro wa maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka na maũndũ marĩa matabatiĩ gwĩka. Reke tũrore mũno atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, acio nĩo niĩ njaragĩria mũno tondũ nĩo njũĩ nĩ aitũ na nĩ a nyũmba itũ. Tũgerie mũno gũthondeka rũrĩrĩ rwitũ, tũgerie mũno gũthondeka generation ĩrĩa ĩgũka, tondũ biũ biũ tũngĩaga gũthondeka maũndũ mathiĩte maitĩkĩte, na ũrĩa maraitĩka nĩ tũraremwo nĩ kuoerera. Kaĩ tũtangĩambĩrĩria ma harĩa tũrĩ? Eh? We harĩa ũrĩ, onakorwo ndũgũtwara kairĩtu gaku kũnene, gaikarie thĩ, kerage ona thĩinĩ wa kuona thĩinĩ wa mĩeri, kere mweri ũyũ nginya mweri ũyũ, thikũ ici fulani na thikũ ici fulani, nĩ thikũ iria ũtabatiĩ ona gũkoma na mũndũrũme. Handũ ha gũtwara mwana waku gũthiĩ gũthecwo macindano na kĩ, kũmũthũkĩria rũciaro rwake rĩ, ndũkĩmũikarie thĩ ũmwĩre, mami, ndirakũgiria gũkorwo na mũndũrũme but mũndũrũme gĩa nake at the right time. No wakinya hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa na mũndũrũme rĩ, ũtecirĩtie ũhoro wa kũgĩa twana ĩ, angĩkorwo no gũgĩthoma ũrathoma ĩ, menyerera ũhoro wa thikũ ici na thikũ ici. Wonana na mũndũrũme no ũkarehe kana, na angĩkorwo mũtiĩbangĩte rĩ, nĩ mũkambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkorwo mũgĩtũthumbũra. Tũngĩaga gũkorwo twĩna ũgĩ ũcio, tũtirania airĩtu aitũ. Mwana waku ũmũrekereirie cukuru atĩ kũu nĩkuo arerĩrwo nĩ mwarimũ ũhoro wa period na thikũ. Ĩ mwarimũ ĩ mangĩhetũka phase ĩyo age kwĩrwo? Mwana waku akamenyera thĩinĩ wa society tondũ we the simple things you don't do them. Ithuĩ twakorerera aciari matatwĩraga. Ona ithuĩ twamenyaga period rĩngĩ mũndũ nĩ akĩgĩire nayo, nĩ ũgũgĩtũmĩra mũrengeti tondũ ona mamu wanyu rĩu ona ndangĩkwĩra tondũ arona mau marĩ maũndũ ma magigi. No tũmaũndũ tũu nĩtuo tũratũ affect ũmũthĩ. Ko kairĩtu gaku no kamenye thikũ ici na thikũ ici gatibatiĩ gũkoma na mũndũrũme rĩ, mũthenya ũrĩa gakenda gũkoma na mũndũrũme, tondũ tũtingĩra ciana atĩ guoya wa arũme atĩ matũre mategũkorwo na arũme, tũtũre tũmendeirie guoya. Twatũra tũmendeirie guoya ĩ, generation ĩkauma kũ? Ya? Na mũndũ ndakagerie kũnjĩra kwĩna AI, niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo, njĩtĩkĩtie ũhoro wa nature ya Ngai, tondũ nĩkĩo atũmbĩire mũthuri na mũtumia. Ya? Nĩgetha tũ regenerate. Tondũ ti kũrita aritĩte agĩkĩra mũthuri na mũtumia ho. Ya? Mũndũ angĩgeria kũnjĩra atĩ ũhoro wa gũthiĩ kũheo mbegũ, ndangĩenda, ũcio ti mũndũ ũreciria na njĩra njega. No ta hau ndĩrauga ũhoro wa choices. Ũranjĩra ũhoro wa choices, ĩ ũrĩa wakũmbire ndarĩ na choices, ndarĩ na choice? We wĩ mũtumia gũkũima kĩrĩa arakũima, agagwĩkĩra kĩrĩa arakũhe nĩgetha ũ reincarnate generation. Yeah, so therefore eke atumia tũrore mũno, na atumia nĩo rũciaro, na atumia nĩo mũciĩ. As much as athuri nĩ agongoni, atumia nĩ ithuĩ tũmenyaga ũhoro wa mũciĩ, na atumia nĩo ene rũthiomi. Therefore nĩ tũrore hau mũno na twĩcirie ũrĩa tũkũhona, nĩ tũkũhonia rũrĩrĩ na njĩra nene, because it's all about women. Atumia tũngĩraga na ũhoro wa kwĩnyihia na tuonagie twana twitũ ũhoro wa kwĩnyihia, tondũ nyonaga thĩna ũrĩa mũingĩ twĩnaguo nĩ kwaga kwĩnyihia. Atumia twĩtuire alpha mũno, na gwĩtua alpha ĩyo gũthiĩ kũbica na gũcokanĩria, the more athuri aingĩ nyonaga, the more mũrabicana, the more ũrokĩria anga yake, na ndũrĩmenya harĩa ũngĩgũthĩrwo. Nĩkĩo gĩatũmaga atumia mehere, tondũ thĩinĩ wa gũcokanĩria kũu nokuo ũrĩcamũrĩrwo rũhĩ, na wacamũrwo rũhĩ rĩu watwara mũthuri guo borithi ũrĩa mũciarĩte nake ciana kũmũthitanga ya wonie ciana ciaku atĩa nĩ igũkũra imũtĩĩte, nĩ igũkũra ciũĩ ũhoro wa bata wa bamĩrĩ ya gũkũra mũthuri na mũtumia na gũtĩana. Thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ ndonaga ona mũtingĩrũa mbere ya ciana, ona ndũngĩamenyire kana maitũ guo nĩ ahũragwo, na hĩndĩ ĩyo nĩ nginya gũkonyorwo nĩ akonyoragwo, no ndaragia. Kĩroko agokĩra akaruga cai, ti kũrita maritĩte ya nĩ mĩciĩ yao marĩ na passion yayo mũno na ũhoro wa ciana ciao gũkorwo na regeneration na gũkorwo makĩona ithe hau. Mũtumia agakĩona atĩrĩ, niĩ ndigũthi kũndũ, mũthuri wakwa ona anjamũra rũhĩ rũmwe anjamũrire nĩ ũndũ wa gũkĩria kanua, ndingĩtamũrirwo okorwo ndingĩkirire, korwo nĩ ngirire ndingĩgũthirwo, eh, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra ũkirĩte, aria na marakara ũkirĩte, ũkũhũrĩrwo kĩ? Ndũgũkĩhũrĩrwo gũcokia kũrũgia kanua nĩ tondũ nĩ ũkĩũganie we umire kũnyua kĩhĩ, nĩ ũroka kũhũra wĩ ta we ndũrĩ baba wagĩta mũthuri guo kĩhĩ rĩ, nĩ atĩa atarĩ gwĩka ya. Koguo maũndũ maingĩ niĩ nyonaga atumia tũtangĩrora hau, tũtingĩkorwo na generation njega, tũtingĩthondeka generation itũ wega. Atumia is all about kwĩnyihia. Twĩna kĩndũ kana tũtarĩ, rekei twĩnyihie na nĩ tũkuona matunda mau. Arĩ thayũ. Ngacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama.